Mathaini ma kiroko gĩa tene ũmũthĩ nĩguo spika wa mbunge ya kaunti ya Nairobi Elachi anĩrĩire gũcokereria wabici-inĩ yake ta spika wa mbunge ya kaunti ya Nairobi. Aumagarĩtio nĩ gĩkundi kĩa MCAs arĩa maramũnyita mbaru thutha wa gũkorwo nja kwa ihinda rĩa mĩeri 13 mĩhĩtũku. No gũcokereria kwa Elachi wabici-inĩ gũtinamũkĩrwo na gĩkeno nĩ mwahũ ũmwe wa MCAs. Arĩa rungu rwa ũtongoria wa Abdi Guyo ũrĩa nĩwe mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ĩno mahithũkĩire wabici ya Elachi makĩenda kũmũhamũrithia kũrĩa kwĩhingĩire na gĩkundi kĩngĩ kĩa MCAs arĩa maramũnyita mbaru. Niĩ ũmũthĩ ndoka majority leader Guyo anyonia ũrĩa andũ makomaga na athuri ene gũkũ. Acoke anyonie we tondũ nĩwe mũnene gũkũ Nairobi athanaga guothe. Ni oke mwenyewe ni atige kuhuthira members agake ni oke ogo ndoka oke ajire thina wakwa nake niki tuona tuthia tukorania ki niki ndanoya giake. Macũngĩrĩrio ma ngucanio ĩno arĩ gũthũkangio kwa indo wabici-inĩ ya Elachi ũndũ ũmwe na nguraro njũru kũrĩ amwe a MCAs. Gĩthagathago gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda gũkũ mĩahũ ĩtiganĩte thĩinĩ wa ndũgamano ĩno ĩkĩhĩte kwaga kwenyenyeka ona hanini. Elachi acokereirie wĩra ũmũthĩ thutha wa watho wa igoti ũrĩa wathanĩte acokererie thutha wa gũkorwo ahagũrĩtwo nĩ MCAs a mbunge ĩno. Ita rĩrĩ akĩhĩta kũng'ethanĩra na thũ ciake cia kĩũteti hatarĩ guoya na kana gũcoka na thutha. Irumi nĩcio cianjokia ĩni ndũngĩrumanaga atĩ tondũ wĩ haha atĩ mũndũ ndangĩgũkinyia ndangĩũka nĩgetha ngĩrumwo wega maitho-inĩ ĩni twaheana gĩtĩo maririkane ti kuga ndũngĩka kaũndũ koru. Twaheana gĩtĩo ti kuga ndũrĩ mwana siasa. Igeria rĩa Elachi gũtabania gĩikaro kĩa mbere ta spika na kũrĩ ũguo nĩ rĩgũthira ihiga thutha wa karani wa mbunge ĩno kũrega kũneana iratathi rĩa mũtaratara wa maũndũ marĩa mauma marĩrĩrio mbunge-inĩ ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ũhanĩkire thutha wa gĩikaro gĩkĩ kwambĩrĩria gĩcereirwo thutha wa mũtongoria wa arangĩri mbunge-inĩ ĩno kũhitha mũthĩgi wa mbunge nĩguo Miss. Arangĩri ũcio acokire kũhobanĩrio nĩ gĩkundi Kenya na kĩirie kũnyitaga mbaru Elachi na gũthingĩrĩrio kwĩhumba matonyo ma wĩra. Na gũcoka gũthingĩrĩrio tware mũthĩgi ũcio mbunge-inĩ. Kamĩtĩ-inĩ ndĩrera SG Tuju nĩ tũgũtũma marĩtwa mothe na kamĩtĩ ciothe nĩgetha mabange na whip ũrĩa egũtũnengera mabange whip wekwa. Macũngĩrĩrio Elachi athingĩrĩirio kũrũgamia mbunge ĩno kwa ihinda nginyagia rĩrĩa thayũ ũgacokereria. Ngiribotera Kameme TV Gicanjama Wagunya.